Shalom, shalom. Mahali ambapo pote nitazamia ulipo. Kwa majina naitwa Elijah Kariuki. Niko hapa kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe ambao ni wa Mwokozi wetu Yeshua Masihi aliyetundikwa mtini. Basi na mhubiri hivi sasa jinsi ambavyo alivyowaagiza mitume wake katika kitabu cha Marko 28, katika kitabu cha Mathayo ni 28 mstari wa 19. Akawaambia wanafunzi wake waende wakaihubiri huu ujumbe na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba ambaye ndiye Yahweh, na Mwana ambaye ndiye Yeshua Masihi, na pia Roho Mtakatifu ambaye ndiye kipatanishi. Basi niko hapa kwa ajili ya hiyo ujumbe, jinsi ambavyo alivyoagiza. Pia nami ni mtume katika kueneza huu ujumbe. Basi ni katika kitabu ambacho ni cha 17 Yohana. Inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Omamure no ũhoro ũrĩa wa ma, kiugo gĩaku nĩkĩo ma, kwa lugha nyingine ambayo ni ya Kikuyu. Basi nitakuwa nikichanganya kwa yule ambaye atakuwa na shida ya matamshi. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya huu ujumbe. Je, kiugo kiu nĩ kĩrĩkũ? Kiu mwene hinya athire arutwo ake matuĩke, kana kiu Yeshua aroka akauga atĩ ũmamũre na ũhoro ũrĩa wa ma, amu kiugo gĩaku nĩkĩo kĩa ma. Kiugo nĩ Biblia ĩno tũrathoma, kana hena kiugo kĩngĩ gĩ kando? Nĩngĩenda first of all twambe tũmenye atĩrĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu Yeshua ararĩria atũmwo ake matuĩke ma gũkĩaria, kana kũu Gacoro bũrũri-inĩ kũrĩ andũ ma ndũrĩrĩ? Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa Johana 1:1, Injili ya Yohana 1:1, ĩkauga atĩ nĩngwaria na njĩra nguhĩ mũno, ĩkauga atĩ o kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na ũhoro, nĩ kwarĩ na kiugo, na kiugo kĩu kĩarĩ na Ngai arĩ ke Yahweh, na kiugo kĩu kĩarĩ Yahweh. Kũu nĩ kuuga atĩ oro kĩambĩrĩria yani kutoka mwanzo, kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na ũhoro, na ũhoro ũcio warĩ na Ngai arĩ ke Yahweh, na nĩguo, na ũhoro ũcio warĩ Yahweh. Yathĩ na mbere thĩinĩ wa Johana 1, naguo ũhoro ũcio Johana 1 mweri ũcio 14 ĩkauga, naguo ũhoro ũcio nĩ wagĩcokire ũgĩtuĩka mwĩrĩ, nĩ wahaũrwo na Mariamu Magdalini, mami wa Yeshua, aroka agatuĩka kiugo kiu nĩ gĩokire gũkũ thĩ gĩgĩtuĩka mwĩrĩ. Mbere kĩarĩ ũhoro,
mbere thĩ ĩtanombwo-rĩ, kiugo kĩu gĩatũire o kuo, koguo ti hĩndĩ kĩanjĩrĩria. Rĩu thaa ici-rĩ, ama kwa hivi sasa nĩgĩoka na mũndũ wa nĩgĩoka gĩatuĩka mwĩrĩ, gĩatuĩka gĩa gũciarwo na gũtonya thĩinĩ wa nda-inĩ ya Mariamu na njĩra-inĩ ya Roho Mũtheru, gĩgakorwo kĩahanĩka na gĩaciarĩka gĩ ta mwĩrĩ. Ngwĩciria nĩtwanyitana ũkinyanĩrie na hau. Koguo rĩu ũhoro ũcio-rĩ, kana kiugo kĩu-rĩ, rĩu gĩgoka kĩahanĩka-rĩ, nĩkĩo rĩu ũcio oka atuĩka kiugo kĩu-rĩ, nĩkĩo thaa ici ndĩramwaria arĩ ke Yahshua Messiah. Tondũ no yũrie ciũria nyingĩ mũno, ama unaweza jiuliza maswali mengi sana. Kuna neno na kuna Yahshua. Hena kiugo na hena Yahshua? Aca. Kiugo kĩu nĩkĩo Yahshua. Kiugo kĩu nakĩo gĩkauga atĩ, nĩkĩo harĩ thĩinĩ wa Johana 17:17 kauga ũmamũrĩre ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, amu ũhoro waku, kiugo gĩaku-rĩ, nĩkĩo kĩa ma. Kiugo kĩa mwene hinya nĩ kĩrĩkũ? Kiugo kĩa mwene hinya-rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Ĩ hihi mwene hinya ena kiugo? Koguo nĩingĩenda tũtuĩke a gũthathaũkĩrwo makĩria kana kũmenya makĩria ũhoro-inĩ ũcio thĩinĩ wa part 2. Nĩho ngũthiĩ na mbere na gũthathaũra ũhoro ũcio kũrĩ arĩa maranjĩthikĩrĩria. Koguo ngĩamba kuma mbũrĩki, amba ũrikĩrie, wĩtĩkĩre kũmenya atĩ hatirĩ na maũndũ maita merĩ, ũndũ nĩ ũmwe. Hatirĩ na kiugo na Yahshua. Kiugo nĩkĩo gĩoka gĩatuĩka Yahshua. Kiugo nĩkĩo Yahshua. Kiugo kĩu-rĩ, nĩkĩo Yahshua. Kiugo kĩu-rĩ, nĩkĩo rwario rũrĩa Yahweh arĩtie, na nĩkĩo Yahshua. Kiugo kĩu nĩkĩo rwario ama maongezo ambayo baba yetu ambaye ndiye Yahweh amezungumza, na hayo maongeo ndiyo ambayo yanaitwa Yahshua. Kwa hivyo ni vizuri katika kipindi cha pili tukaweze kujua zaidi katika kumjua ama kujua neno zaidi ya hivyo. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa wewe ambaye umenikubali kunitazamia na pia kunisikiza. Kwa hivyo nashukuru tena zaidi. Atakaye kuna swali atauliza kwa channel ambayo ni ya Divine Messianic Gospel, Divine Messianic Overtime. Mbeleni ilikuwa Divine Messianic Gospel. Sasa hivi ndiyo ambayo inayojulikana kuwa ni Divine Messianic Overtime. Nĩ wega mũno tũtaũkĩrwo hamwe nawe thĩinĩ wa comment, ũngĩkorwo na kĩũria thĩinĩ wa comment rĩrĩ, no ũkĩũrie na no ũteithĩkĩre oro hau nĩ mũndũ ũrĩa ũkuona agĩrĩire gũcokeria. Ningĩ no ũgĩthikĩrĩria aria a ũhoro ũcio arĩa mawarĩtie-rĩ, no ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo makĩria na makĩria. Koguo nĩ wega mũno, Mwene Hinya acokerwo nĩ ngatho. Asanti.